Taũni-inĩ ya Ngong'u turacemania na mandagĩtarĩ a thibitarĩ wa level 4 hamwe na andũ arĩa maikaraga na mũrimũ wa cukari magĩthiĩ woko kuma thibitarĩ-inĩ ũcio nginyagia kanitha-inĩ wa PCA wa Enchoroemuni. Itanya inene rĩa woko ĩno arĩ gũthiũrũrũka taũni-inĩ ya Ngong'u makĩhe mũingĩ gĩthomo kĩa mũrimũ wa cukari na oho kũririkania andũ bata wa gũthimagwo kaingĩ. The community to know more about diabetes, and they've been coming to the facility with the patients, and we've seen an increase in the number of cases, which means there's still many people out there that need this kind of information. Kio turahimiza hamwe na mandagĩtarĩ ithu na arĩa tukoretwo na mũrimũ ũcio wa gĩcukari. Andũ matigetigĩre gũthimwo ti kuga nĩ ũgũkua, gũthimwo nĩ kuga nĩ hĩndĩ ũgũikara matukũ maingĩ. Nĩ kũmera othe moke mathimwo nĩ tondũ rĩrĩa ũmenyete wĩna cukari nĩ ũhotaga kwĩrora. Mwaka ũyũ thibitarĩ wa Ngong'u nĩ wandĩkithĩtie andũ 98 arĩa monekanĩte na mũrimũ wa cukari na mũigana wa arĩa mandĩkithĩtio na mũrimũ ũyũ ikinyĩte 600. Ataaramu makiuga atĩ namba ĩno nĩ yongererekete. Currently we have more than 600 patients on care who have diabetes. And we have enrolled 98 cases this year. Gitokuga mũrimũ wa cukari guo wĩ igũrũ tondũ Kenya ng'ima nĩ 3.3% na by year 2025 wataũgakorwo 4.5. No hihi nĩkĩ gĩtũmĩte namba ĩno ya arwaru yambatĩre? Edith Wanjaũ ũrĩa nĩ mũtungati wa arwaru a mũrimũ wa cukari thibitarĩ-inĩ wa Ngong'u augĩte mĩrĩre ĩtagĩrĩire na mĩikarĩre nĩyo ĩrehaga mũrimũ ũyũ wa cukari. Mũno rĩ ũkoragwo ũrĩ lifestyle kĩrĩa mũndũ ararĩa kana activities iria ũreka rĩu ũgakora nĩ ũndũ wa mũtũrĩre gũkorwo ũrĩ mũritũ mũno rĩ mũndũ ararĩa kĩrĩa arona. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩhĩmbĩrie andũ arĩa maikaraga na mũrimũ ũyũ amu ta ihinda rĩrĩ ti othe marahota gwĩkinyĩria thogora wa ndawa iria mabatiĩ kũhũthĩra. Ũngĩthiĩ thibitarĩ wĩrwo maita merĩ matatũ gũtirĩ ndawa kagũre rĩ na rĩngĩ ndũrĩ na mbeca rĩ na wĩ mũrwaru ũngĩruta wĩra ũguo ti andũ aingĩ a cukari marutaga wĩra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi Wanjaũ.